Thutha wa kwĩhĩtithio ta gavana mwerũ wa kaunti ya Kitui, Charity Kaloki Ngilu nĩeranĩire gũtigĩrĩra tabarĩra ya wenji wa makara ma coal kaunti-inĩ ĩyo nĩyamũrĩkwo na njĩra ĩgwete nĩguo kũguna aikari. Ngilu akĩmũrĩka kĩganda kĩa Mui na Ngaiye ĩrĩa ona thutha wa kandarathi ya wenji wacio gũthundũrwo nĩkoretwo ĩtekwambĩrĩria thutha wa gĩthagathago kumĩra. I pledge my commitment to the objects of devolution, particularly to promote social and economic development. Mwena-inĩ wake ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Mwingi ya Gatagatĩ Joe Mutambu nĩatetetie thirikari na kambuni ĩrĩa yatambũrũkĩirio kandarathi ĩyo harĩ gũcererwo kwa wenji wa mahiga macio. I have tried actually to push for this mining to kickstart, but both the government and the contractor took the process too slow. Oho aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩmakoretwo makĩregana na tabarĩra ĩyo magĩtigĩra marĩhi moru na kũrĩa mangĩkorwo magĩthamĩrio na oho kũhukia ũrĩmi. Sasa kwa mimi naona itaniadhiri sababu sijui tutapelekwa mahali gani na tutapata maji, tutakuwa na mchanga. Sasa mimi hapo naona nikaa nimechanganyikiwa sababu sina kazi nyingine, sina taaluma nyingine naweza fanyia. Ona thengia atongoria a kaunti ĩno gwĩkĩrĩra ũriũki wa tabarĩra ĩyo, ũregani kuma kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri na aikari a gĩcigo gĩkĩ wa gũtũma gĩkorwo kĩrĩ kĩĩranĩro gĩtakahinga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.